ati kuma riria ni ndokire Nairobi mutungatiri uyu etagwo Reverend Jacob Joguna Wagabuti wa haria Dandora 41 nginya aria moe na twoine miaka mingi numuya teni no ma kanitha wake wa Dandora haria 41 uyu ni mutungatiri wakwa na ndikwenda kumugana no ni kwenda kuga kiugo kimwe hindi mweri 2017 murata mwakihurira thimu mugunyi murata ingikuonia akihurira thimu akijira karangu ndirenda tabatika nacio ndirenda unyitani na ndungata imwe ya Ngai untungatani no ngari tondu nie ndikihiko-ini miaka 10 na ndire mwana agicoka nyongerera akinjira atiriri tondu ikumugweta ni thiururukite makanitha maingi muno na ni njiritwo maundu maingi ngimwira riu akinjira ni ndirenda mundu ukanjira thina wakwa ngimwira thina waku no umenyirwo ni Ngai no we ungithii kwa Ngai uheane thina waku Ngai ni aiguaga mahoya na ni agakuhingiria ngwenda gukwira mutumia ucio thaa ici ena twana twiri ondu Ngai witu ni akaga umwe itikia Ngai ati muthenya umwe moko maya maku ni makanyita mwana na tiwene maya Kevin maya moko manyu ni makanyita mwana na tiwene ni mwana wanyu ondu Ngai witu ni aigua mutumia ndikagweta nigetha urathime ndungata ici na Ngai witu ni amugwika wega karibu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walito mako jita Reverend Jacob na mbere ni kugoca Ngai muno mwe tu ndagika nini mugamite wa tondi kuni na ndagika 10 haha ndi gwenda kwaria kiugo kimwe ni tondu wari no ni murata wakwa kwa ihinda riria ndimumenyete no rugano rwa waru no ndirui no ni kugoca Ngai muthenya wa umuthi tondu Ngai ni areka tujithithanie igongona riri na tuhoere waru ino na twitikaniria ati Ngai ni igwa mahoya mwathani arogocwo. Please, witikire tujarie ndagika nini na uria kwenda kuma na thina no akiume nigetha aria megutigwo tuhoe nitiguo ii. Bwana asifiwe. Na jarie kiugo kimwe tondu kwi maundu matatu maria matumaga twitikie Ngai matatu. Undu wa mbere ni ati tondu Ngai ndari aremwo kiu ni kindu kia Ngai gitumaga twitikie Ngai. Undu wa keri Ngai ndahenanagia. Undu wa gatatu yari hinya no ahote na maundu macio matatu nimo matumaga twitikie Ngai na tumwihoke na jarie kiugo kimwe tu kiria gituma ndatungatiria nigetha tuhoe twire Ngai ati muthenya wa umuthi reke utuike wa kiririkano gia ati ona kwari na igongona ni kuri no Ngai endaga ku extend muturire-ini wa family ino mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai kiuga thiini wa ibuku ria Joshua 6 mwari wa mbere na wa keri nikari kauga ati itura ria Jericho ni ria hingitwo na akandikwo ati ria hingitwo biu na ria hingitwo ni tondu wa ciana kana andu a Isiraeli uguo ni heritwo wega ati ria ri hinge na ria ri hinge muno mwathani arogocwo na gitumi kiria giatumite itura ria Jericho rihingwo ria hingitwo ni tondu wa ciana cia Isiraeli handikitwo uu kethome tumuhari ucio wa mbere na wa keri andikitwo na riri itura ria Jericho ria hingitwo o kuhingwo ni undu wa ciana cia Isiraeli gutire mundu ona umwe woimaga nja ona gutire watonyaga kuo thiini nake Jehova akira Joshua atiri tarora itura riri ria Jericho nindirineanite moko-ini maku hamwe na muthamaki wario ona njamba iria iri hinya ciario mwathani arogocwo. Itura ria hingitwo biu na rikahingwo na hero ni kiugo kia Ngai rihingitwo ni tondu wa ciana cia Isiraeli gutire mundu ahotaga gutonya gutire mundu ahotaga kuma uguo ni kuga atiriri maundu mamwe ni matuhingagiriria mwathani agocwo na magakorwo ati gutire njira tondu kiugo kia Ngai kiugaga ati itura ria Jericho ruthingo ruria rwakitwo
ngari igĩrĩ cia mbarathi kana cia ndigiri nĩingĩahĩtũkanĩire hau rũthingo-inĩ rũu tondũ rwarĩ rwariĩ mũno. Andũ acio magacoka magekĩra ihingo ciarĩ na hinya mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũtonya kũhingũra ihingo icio. Ũguo ciahingwo gũtirĩ mũndũ waingĩraga, na ciahingũrwo mũndũ ũrĩa wethĩini ndangĩaumire nja, na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ cikĩhingwo. Na ciahingirwo tondũ nĩ kũrĩ na andũ arĩa mahingagĩrio matikaingĩre. No nĩ kũgoca Ngai tondũ Ngai nĩatũmĩte ũngĩthoma 2 Joshua hĩndĩ mũgatonywo athigani na magathiĩ makarigana rĩothe na makaheo handũ ha kwĩhitha tondũ nĩ maumirwo thutha, makaheo handũ megitie mehithe nĩgetha andũ arĩa marĩ ene itũra rĩu matikae kũmona. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ gũkĩaga kũndũ mangĩhitha tiga kwa mũtumia wetagwo Rahabu, na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mũtumia ũcio arĩ mũtumia wa maraya. Ngai agocwo. Njĩra ya meni no korwo nĩ kũigua wega. Mwathani agocwo. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ hĩndĩ ĩgĩkinya ũgĩũkwo rita rĩngĩ rĩa kerĩ, na rĩrĩa ti rĩa gũthigana, rĩrĩ rĩarĩ rĩa gũtonya kwĩgwatĩra, no rĩarĩ ihinge mũno, no ihingo ciarĩo na thingo itiagiririe andũ a Ngai gũtonya thĩinĩ wa itũra rĩu marĩgwatĩre. Haleluya. Mahinda mamwe na mamwe Shaitani nĩekĩraga ihingo nĩgetha tũtigakinyĩre kĩrĩa Ngai angĩenda tũkinyĩre. Mahinda mamwe nĩ gwĩkĩragwo ihingo tũtigatuĩke kĩrĩa Ngai angĩenda tũtuĩke. Rĩmwe nĩ gwĩkĩragwo ihingo nĩgetha tũtigakinye kũrĩa Ngai angĩenda tũkinye. No nĩ ngũgoca Ngai. Haleluya. Tondũ ihinda rĩakinya rĩrĩa Ngai atuĩte atĩ nĩ ũkwĩgwatĩra kĩrĩa kwenda wĩgwatĩre. Ihinda rĩakinya nĩgetha ũtuĩke kĩrĩa Ngai angĩenda ũtuĩke. Gũtimakanagia ihingo, gũtimakanagia thingo, gũtimakanagia obstacles. Atĩ ihinda rĩakinya Ngai no atũmaga mũndũ egwatĩre. Haleluya. Mũthenya wa ũmũthĩ kwenda kwarĩria famĩlĩ ĩno ndĩmere no korwo kwĩna ihingo, no korwo kwĩna thingo, no korwo kwĩna maũndũ maingĩ na ihinda rĩu rĩngĩ rĩtirarĩ rĩo, no ũmũthĩ nĩrĩo ihinda rĩanyu rĩa kwĩgwatĩra. Tondũ Ngai nĩegũtũma thingo ona ciĩnjarie na ciĩnene nĩ kũmomoka ciamomokire, ikĩmomoka ciothe, ihingo ciao cia hinya na mĩrango yao mĩnene na thingo ciao nene. Maandĩko marauga atĩ ciothe ikĩgwa thĩ na andũ a Ngai magĩtonya makĩgwatĩra. Ta reke thome mũhari ũmwe nĩgetha tũhoe. We haha o haha 10 I think it is 15 haraugo 16 na wĩkinya atĩrĩ atĩ ithiũrũrũka rĩa mũgwanja rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mahugire macoro macio, Joshua akĩra andũ atĩrĩ rĩu onĩrĩrai mũno nĩ ũndũ Jehova nĩamũhete itũra rĩrĩ. Narĩo itũra rĩu nĩ rĩakwa 17 itoma koma tionaga mbono. Na rĩu itũra rĩu nĩrĩkwamũrĩrwo Jehova rĩakũninwo rĩo rĩene hamwe na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ warĩo. Rahabu wiki ũka ũcio wa maraya nowe ũgũtũrio muoyo we mwene, ona andũ arĩa othe me hamwe nake na nyũmba, nĩ ũndũ wa ũrĩa ahithire andũ arĩa twareketie kuo. Mwathani agocwo. Ndathoma hau nĩkĩ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ ũrore mũtumia ũyũ ndarĩ mũtumia mwega, ti mũtumia ũngĩ agwetirwo, no kiugo kĩa Ngai kioiga atĩ nĩahithire andũ a Ngai. Rĩrĩa kwarĩ na thĩna nĩokire agĩtuĩka agagĩũka akĩrehe ũteithio. Rĩrĩa kwarĩ na ũru nĩoneire andũ a Ngai handũ. Ndaigua atĩ kũrĩ na andũ haha mokĩte tondũ manekwo wega nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Ana manyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ rĩngĩ mũndũ ũkũmonaga, ana mateithĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ na kauteithio kanini. Haleluya. Farao nĩ mũtumia ũyũ ndarĩ mũtumia ũngĩagwetirwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Jeriko. Kũrĩ na andũ matarĩ oru, andũ mangĩatuĩkire gwĩtio andũ arĩa ega na moke na merwo andũ aya nĩo andũ arĩa ega, no matiatigirio. No mũtumia ũyũ mũũru wega ũrĩa ekĩte mũthenya ũmwe nĩ watũmire Ngai akĩnina itũra na akĩrĩneana moko-inĩ marĩa endaga kũmaneana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga Rahabu agĩtigio tondũ nĩekire ũndũ mwega. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai mabataranagia nĩamũgĩire ũhoro wa kũmonera handũ ũndũ ũrĩa waneka mwega. Ngai anakũrora maũndũ macio mangĩ mothe. Maũru nĩ mariganagĩrwo, maũru nĩ mariganagĩrwo rĩrĩa mũndũ eka ũndũ mwega. Na hĩndĩ ĩrĩa wataru, hĩndĩ ĩrĩa yakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, Ngai no agatũma kĩrĩa wendaga ũtuĩke nĩ ũgatuĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩ itũra rĩothe athĩnjĩri Ngai makĩrwo matongorie makuĩte hĩa ciao nĩgetha mathiĩ maugĩrĩrie mbere yao merĩtwo mathiũrũrũke tu na matikaugĩrĩrie. Magathiũrũrũka mũthĩ wa mbere,
matiuge undu magathiururuka mothe wa keri magacoka na matiuge undu mathiururuke mothe wa gatatu wa kana wa gatano ona muthenya wa mugwanja kiugo kia Ngai kiugaga ati makiro riu mathiururuke maita mugwanja na rita ria mugwanja ona riakinya matikae gukira ringi tondu ihinda ria uhonokanio wa Ngai nirikinyite nigetha mahonokio. Kiugo kia Ngai gikoiga rita ria mugwanja mathiururukire itura riothe na ihinda ria mugwanja riakinya makiro riu ihinda riakinya nimwetikirio mugiririe ugiririai riu gutiri mbara teyo irioneka iria yo momoraga thingo ni tondu wa kugiriria gutiri undu ungi andu aya mekire matiahũthĩrire matharaita matiahũthĩrire indo iria ihũthagĩrwo matiahũthĩrire indo iria ũngĩciria. Haleluya. No kiugo kia Ngai kiroiga hinya wa Ngai shaula babo hinya wa Ngai uria urutaga wĩra waguo ũtona mwana maitho maku Ngai agĩtũmũharũrũke no kĩmomora thingo andũ a Ngai makĩona itonyero Ngai nĩaraika maũndũ manene mũthenya wa ũmũthĩ tondũ thingo iria hingĩrĩirie andũ a Ngai no egũcimomora gũtiramakania ũrĩa andũ mekuga kana andũ ũrĩa matariĩ no ihinda rĩa Ngai rĩakinya thingo iria itũhingagĩrĩria no mũhaka ikũmomoka na nĩngũgatha Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũrũire wa Ngai wa mbara gũtiabatarania indo cia kũmomora no hinya wa Ngai ashole babo kweli Amen. Mwathani arogocwo. Ona asifiwe. No nĩngũtĩĩa Ngai ngwenda tũhoe tondũ tũkwenda gwĩtĩkanĩria atĩ hinya wa Ngai ũkaga hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa gũkunderu hinya wa Ngai nĩwonekaga. Tũtiũĩ gĩtũmi kĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũbango wa Ngai ndũhana wa mũndũ. Mĩbango ya mũndũ no yage gũkinyanĩra no mũbango wa Ngai nĩũkinyanagĩra. Ngwenda kũmwĩra atĩ maũndũ marĩa mothe Ngai endete mũtuĩke hingo no ikũmomoka na ihinda rĩa kũmomora thingo ti rũciũ na ti oke na pole mũno tondũ ngwarĩria mĩtambo-inĩ njuge atĩ ngororwo mũno na kwandĩkwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai areka na tondũ wa ũndũ ũyũ haha nĩgetha kũhunjia thĩ yothe atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ mũĩ ũrĩa gũtariĩ thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa twĩ nayo no nĩngwenda gũtĩĩa Ngai atĩ Ngai no mũhaka we eige o ta Ngai tondũ ndacenjagia ndahenanagia na ndagarũrũkaga na ndaragia maheni. Ngai ũcio nowe tũgũtĩĩa na tũrathime andũ aya twĩtĩkĩrie tuge atĩ toro wa tũgũkĩte nĩgetha tũmarathime na indo nĩ tũkwenda kũmarathima na kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩhaka na maithori thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndiũĩ tũkũhũthĩra formula ĩrĩkũ but kneel down. Amen. Wow. Uka mũtungatĩri. Lero mũtungatĩri wa rũhĩ nĩoka uka mũtungatĩri. Uka. Nĩtuoya kũmũtĩĩa. Amen. Uka tũkũnyitĩrĩire mũno. Nĩtũkwendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrai na igũrũ. Nyothe kama itu na igũrũ, kama ina igũrũ. Hũrĩrai mũtungatĩri rũhĩ rwega. Amen. Uka mũtungatĩri. Amen. Ciana ici nĩ ciaku. Na ngwenda ndahoya ũmarathime tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Tũgũkũnyitĩrĩire na tũkwenda gwĩtĩkia Ngai mũnene tondũ woka hoya na ũmarathime. Kĩitũtikie Ngai wa igũrũ tũhoya na koguo na mũtungatĩri ũngĩ na hau na iguithĩke tondũ nĩ kũiguithĩka mũndũ aiguithĩkaga atĩ nĩekwenda gũka tũhoere mwarĩ witũ. Ũka yani witũ ũka.
korwo ina huka ithu tukwenda gwitikanĩria ũndũ ũmwe atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka na ũndũ ũyũ ũtuĩke kĩririkania na kĩririkana kĩa ũhoro wa Ngai atĩ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai areka. Nĩndĩretĩkia atĩ ũmũthĩ to ũhoro wa maũndũ marĩa monagwo na meciria no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ rĩrĩa metĩkirie na magĩthiũrũrũka merirwo mũthenya wa mũico na rita rĩa mũico atĩ maugĩrĩrie nyugĩrĩrie nene mbere ĩyo matiaugagĩrĩria meragwo mathiũrũke macoke no kiugo kĩa Ngai kirauga atĩ ithiũrũka rĩa mwanja merirwo rĩugĩrĩriai ihinda rĩrĩa kinya rĩa kugĩrĩria na tũkugĩrĩria thingo nĩ ikũmomoka na andũ aya a Ngai nĩ ekũmeka wega tũrĩa atũmire gwa Sara na Ibrahimu gũthekwo ona ũmũthĩ Ngai nĩ egũtũma andũ aya Ngai ameke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwenda tungatĩri ona inyuĩ mũikarĩte thĩ taugai kiugo mugĩrĩrie nyugĩrĩria rĩa Roho Mũtheru rĩa na thĩinĩ atĩ Ngai nĩ areka maũndũ manene, Jehova nĩ areka maũndũ manene, Ngai ũrĩa ũheana mũgũtaha na mũtamenyekaga nĩ areka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kishori mama Mosha Raikantori Magoshe Teria Etari mama Boroko Siarima Rariba Sheketeria katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu mwenye uwezo na utukufu ripasheteria rimayando katika jina la Yesu Kristo. Shaute rimayando Ngai wa matu-inĩ tũrĩa ũtũũraga muoyo tamũtia na ndakwambararia kwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai witũ nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno. Jehova andũ aya manaya ũkorwo mathiũrũrũkĩte itũũra rĩa Jeriko mũno no mũthenya wa ũmũthĩ ithiũrũrũka rĩa ũmũthĩ Jehova nĩ rĩrĩa woigire mũthamaki nĩ ithiũrũrũka rĩa kugĩrĩria amu augire athĩnjĩri matongorie na hĩa cia ng'ondu maugĩrĩrie mũthamaki Ngai witũ naguo wĩra waku ũrutĩke. Nĩtũkwenda kugĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno Mwathani Ngai wa matu-inĩ tũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene manatuĩka ũteithio wa andũ aingĩ manacaya na andũ arĩa matarĩ na hinya mananyitĩrĩra andũ Mũrungu mwene hinya wothe maneka maũndũ mega na ma kũmakania na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ kwenda kũhoya nĩ mbere yaku Mwathani na mbere ya athĩnjĩri na andũ aku Jehova hoya tũrĩa ũtũũraga muoyo ĩtĩkĩra na tha nyingĩ Mwathani andũ aya mahingũrĩre mĩrango ona ĩngĩkorwo yakĩtwo yaigĩra ona thingo ingĩkorwo ciakĩtwo nene na ndaya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa Isiraeli gocithia mũrũguo nĩgetha mũrũguo akũgocithie mũthenya wa ũmũthĩ Jehova thingo cia mĩthemba yothe iria cianahingĩrĩria andũ aya matigakinye destiny-inĩ yao matigakinye kwenda-inĩ gwaku Ngai na tondũ nĩ watuĩte hĩndĩ ĩrĩa wamatuire mũthuri na mũtumia na nĩwe woigire ciana iciaragwo ndahoya Ngai wa igũrũ tũrĩa ũtũũraga muoyo andũ aya mahingũrĩre njĩra andũ aya mahingũrĩre njĩra andũ aya mahingũrĩre njĩra gĩkeno gĩaku Jehova kĩrotũma andũ aya makenoke gĩthomo cia rĩtwa rĩaku oneke ndahoya mũthamaki Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ ũnjitĩrĩirie maguta nĩgetha njohanagie ngoro iria thutheku arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo na arĩa mekorokorwo ndĩmere nĩ mahingũrĩrwo ndatangathĩra andũ aya Jubilee ya gĩkeno kĩao kĩiyũrĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngũrathima mwarĩ na mũrũ ithe witũ Jehova meke wega ihinda rĩrĩ Ngai witũ meke wega Jehova makirĩrĩrie ũtugi waku Jehova mahe kĩhoto kĩao tondũ nĩ ũtũũraga muoyo thutha ũyũ mũthamaki Ngai wa matu-inĩ kiria tũnua twa Penina no tũmekanua kahana Jehova Ngai witũ kaine rũgoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamaigĩrĩra moko makwa tekĩra mũhaka Ngai wa matu-inĩ gatagatĩ kao na maũndũ marĩa managiria na ndoiga no kũhotekeke no kũhotekeke no kũhotekeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ ndamarathima na ndarathima mĩtũrĩre yao ndarathima mawĩra ma moko mao ndarathima mĩtungumanĩrie yao morathime Ngai wa Isiraeli tondũ Ngai
ũrathimanaga na wĩ Ngai ũtuganaga tũkiuga ameni reke yumwo nginya matu-inĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ rĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai witũ Roho na Jesu Kristo arĩwe mwathani witũ. Kwanza nashukuru sana mtumishi wa Mungu na pia watumishi wote kwa sababu ya vyenye mmeshikilia na sio kushikilia. Hii ni kazi yetu. To be sincere. Tumeitiwa mwili wa Kristo. Hatujaitiwa mtu fulani. Anyway, tukipata kazi ya Mungu tuifanye kwa roho safi. Na sisi pia watumishi tusiwange na fikra ya kutuambia usio ni wako anaokinya nini. Na hiyo vitu imeleta mchafuko mbaya na chuki mingi miongoni mwa watu wa Mungu. Kama hii kazi unaweza kuimaliza, hawezi kuimaliza. Hata kama ni me, I was very comfortable. Na niye ndikoragwo na thina ucio ngirumagirira mundu tondu na ni nguceri tondu twagite na igongona riukanire na riari riakwa na riari ndugo ni ndungata cia Ngai na gutiri hindi ngigiruniki tukiuga tugutwarithania hamwe uguo twaumana kuu twateng'era Mungu nigetha tukorerere ona korwo tuka tukoro inyuothe ni muthire tumukore. It is enough for us. Na ni undu umwe hoyaga ndiyo ikuria tukaruta ngoro njega o ta ngoro iria tu yari na mwathani tondu mwathani na nĩkĩo atigire atũhe ciugo mwage ũru ta ndutura na mũcoke mũgĩe ũũgĩ o ta nyamũ ya thĩ na ndũkagĩa na mathĩna ndũrĩkuanagia ndũgakuo ũyũ ũgakua arĩa ũkaigua tũraninĩrwo aitusaidie. Lakini kazi ya Mungu tuifanye kwa moyo safi. So I really appreciate. May God bless you so much. Mheshimiwa Nogari, thank you muno ndungata Mary na inyuothe Ngai witũ mũrathime Betinda kuona Merugetion na nyote mata pastor ni ndi bishop wa Rwino pastor harĩa thutha na pastor ũyũ ni pastor mwari wa nyina nake na rĩu nĩkũ ngĩremire ndigwo na ndungata icio ingĩ nĩ tũkũgereria gũteng'eria mũno tũkorwo twĩ hata 6 lakini na hao wakachelewa. So we are nituonia apology and I want to believe Ngai ndiendete mundu winyihagia akoiga haha niturekerwo yi. Bwana asifiwe. Sikirikia mutiakorekera na kitu horo tuthiete wega na gine ndungata ici tindathime na mbeca nĩ mahetwo na nĩ ahoere mutikioe moko manyu na iguru turikiriria hau hangi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ na mwathani witũ owe wombire thĩ na iguru na indo iria ciothe irĩ kuo iria cionekaga na iria itonekaga nĩ twagũthathaiya na nĩ twoka gũkwĩra nĩ wega Ngai tondu wa kĩrathimo gĩaku. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga kĩrathimo gĩaku nĩ gĩtonganagia na gĩtiongagĩrĩra maithori na nĩ twananoga nĩ kĩndũ tũreta ta kĩrathimo no gĩatwĩrio nĩ ta kĩrarehane na maithori. Ndĩrenda gũcokera ciugo iria ciario nĩ ndungata yaku na maithori maingĩ. Angĩkorwo ndungata ici ciaku mwathani mana kĩenga gũthiĩ na mbere magĩkora magĩthiũrũrũka, reke mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke mũico wa mũthiũrũrũko. Hĩndĩ ĩmwe wakinyire handũ kĩrĩa Isiraeli nĩ mũikara handũ haha mũno na akiuga mabunje kambi na metĩkĩre gũthiĩ na mbere. Nĩ ndamahoera ngoro rĩu cia gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere. Kũbunja kambi nĩ kweherera maũndũ mothe maheaga mũndũ comfort na gũikara harĩa araigua nĩ ahoe nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩtagwo the fear of the unknown. And my prayer upon them, oh God, may you give them a new ground to conquer in the mighty name of Jesus. There are many mountains unoccupied, and it came a time, and Caleb said to your servant Joshua, you heard it when God said to Moses that this mountain belongs to me, because each and every one of us, we have a mountain allocated us specifically. And I am praying today, the same ones that Paul prayed for the church of Ephesus, that their eyes be opened so that they can see the mountains they need to conquer, allocated them specifically, and nobody else can dictate. It has their identity. Even if it is a house, it is whichever kind of enlargement, whatever carries their name, I am praying for a
Jesus Christ. Father, thank you for the ministry. Na hata hiyo kampuni ya charity Warweno yenye imeraunchiwana today. Ona rwepuru ya gwaraunchu umuthi. Na nienda shoka na thutha kuga atiriri ndamoya kamegui. Oere na muthuri wake Mwathani. Were-ini wa Mukoma Kevin. Na wengine wa Warweno. Na MC wake. Na kiria yothe wekirite ngoro yake ekage. Ndakuhoya atiriri Ngai. Nobody knew that this girl living down here would become the Warweno celeb that we hear day in, day out. Even men and women, great people, trusting her to be an MC, more so to plan in the occasional event they have. What an honor, oh dear Master. You alone knows the deposit you have put in our hearts. You know what we can do if an opportunity is given. And I am praying for that opportunity to be given to her so that she may become not less than what God you intended for her even before time began. In the mighty name of Jesus. I am a woman, I carry a womb. I have given birth to my biological children, 5 of them. I know the pain of birthing and bringing forth, and also, Father God, rearing up children. I am praying for her, Jehovah God. She will ever be safe, and her destiny secure perfectly in the hands of the Maker who knew her before time began. In the mighty name of Jesus. I ask you of this one thing, Lord. You said to Moses, I give my grace to the one I will, and my favor I also give it to the one I will. May it be your will, and may it please you today to show her kindness and mercy in the area of her operation in the blessed name of Jesus Christ. One thing I know, when you say yes, no man, whoever they may be, can say no. And that's why God, I live for you and I honor you for this one thing. Wewe ukipanda jambo baba, hakuna mtu awezaye kuipangua. Nikakuja kujua jambo lingine mfalme, watu wanaweza kuniondokea, lakini kama nimebaki na wewe, na basi imetosha. Na mimi nakutamka Mungu katika maisha ya hawa vijana ya kwamba Mungu salia na ubaki na wao, utawatosha na itakuwa heri na itakuwa sawa. Bwana wa majeshi, if any other day we come here, may there be not a story repeated here of whatever they have ever gone through. Now whatever has never happened to them, we come here to cancel every kind of a profile that has been used to describe charity in the mighty name of Jesus. Aterere amondo areka kwenanira mondo ni augaga kemeni keria amwe nakio tweheria kindu giothe kingetwo kemeni na kaundu karia andu mangeciria meciragia ni twauga atiriri baba witu reke kugie kemereria kirutogo ndungata ya hoya ni twetikaniria tukire gwitikaniria na Jesu githe tiwe waugire rikana tatu mangeka kuhandu ni undu waku atio nawe ri ni ugakorwo ho koguo tugitikaniria we haha na ithue tugitikaniria this life to be turned around, this family to be turned around in the blessed name of Jesus. May they be celebrated not only locally but even internationally. May you do them an introduction. Our Father Jehovah, as you also connect them divinely, they may not know somebody abroad, but you know everybody. They may not have gone anywhere, but God, you are everywhere. You are the only one who can introduce somebody to greatness, and no one will ever bring them down. Father God, we plant their feet on a higher ground, and it is today, in the mighty name of the Lord, a higher ground in every endeavor in their lives. The desires of their hearts, we press and plant their feet on a higher ground in Jesus' mighty name. Twakushukuru Baba kwa maana hayo yote na yale yote imeombwa hapa na maneno yote ilitamkwa hapa ya baraka juu ya msichana wetu. Baba mtakatifu, tuiweka pamoja na tunasema amina kwa yote, kwa maana ulimnenea Yakobo na ukamwambia sitakuacha na mpaka neno lote nililokusemea likakuja kutimia. I pray to you
19 anaweka tick every word you have ever spoken to her, kwa maana Mungu hautamwacha na mpaka yote itimie. Tuwasikira kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu wa Nazareti. As we also pray, may you fight any battle yenye wanaweza kutana nayo na wanakutana nayo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunajua tu tuko salama kwako na huko ndiko tumewaficha kama watumishi wako Mungu. Asante Mfalme wa utukufu kwa matendo makuu umeyatenda, na kila mtu aliyetoa pesa zake kwa ajili ya kusupport this family and even this ministry, our Father, Mungu wa mbingu, wewe ambaye unasema tutafuna tulichopanda, sio kwenye tulipanda, naomba ukawape mafuno na kila mtu wao kusipotee hata mbegu moja, na zote siwe za kuota na kuzalisha 100-fold. Let it be their portion, each and every single person. We give you praise, Holy Spirit of God, for taking over and taking them through until today was seen victoriously to the glory of your Son Jesus Christ. Asante Mungu, kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen, amen. God bless you. Thank you. Mungu awabariki sana. Na ninajua kwamba tuna kampuni ambayo usiende mchungaji, usiende kitu. Amen. Na kuna kampuni ambayo tunataka kuifunua kwamba kuanzia siku hii ya leo na ikapate baraka. Tulisoma kwamba wachungaji ndio waliongoza waikuwa haya wakihuwa haya leo makiwa ni hida ya kugeria ohotani wa Ngai gukana na njira ya mwanya mwathani arogocwo uri tukwenda thio ha kampuni ni twaria hareri nigetha tugurie na ni tuya ati ni ukore kampuni ya kirathimo kumare na gutina mbere aundu maria mothe mundu erirageria Ngai akinyanirie tondu Ngai mwihokeku thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ tũgũre irohĩro wega. Amen, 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 amen kabisa. Amen, amen, amen. Simama tukua mchungaji sababu simama pandile. Simama. Bwana na asifiwe. Bwana asifiwe. Tungeomba tusimame tu tuliosalia. Amen. Amen. Na tuelekeze mikono yetu kwa hili jina la kampuni hili. Bwana na asifiwe. Sisi zote tuseme ya kwamba sisi otayotoleki okenga ikiugiria tema kiugiriria ithu tukwenda kugate kuma umuthi ndigatuke kampuni iria ingi no ikorwo ni kampuni ya kirathimo. Mwathani arogocwo ugani tuike kampuni ya kirathimo etume family ino ethie hanene na Ngai amatuge no tugi wa magegania. Mwathani thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ ino ti kampuni ta iria ingĩ twandikĩria mũthenya wa ũmũthĩ te kuma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ ĩkũmenyeka na njĩra ya mwanya, ĩgũtuĩka kĩrathimo kũrĩ family na njĩra ya mwanya, na arĩa angĩ othe mũthamaki Ngai witũ mangĩgwatithanio nayo Jehova Ngai witũ reke matuĩke kĩrathimo kĩrĩa andũ aya mendaga gũtuĩka. Mwathani Jehova twahoya na tuoya moko maitũ tũiga ta thĩnjĩri Ngai atĩ korwo twĩkaguo twerekereria hinya wa maguta ma ũthĩnjĩri ũtongoria andũ aya nĩgetha matikambĩrĩria o kĩambĩrĩria tu no mambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩna kĩrathimo kĩrĩa gĩgũtũma mũthamaki Ngai witũ onao matuĩke kĩrĩa Ngai wendaga matuĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahingũra mĩrango yothe kũrĩa guothe mangĩenda gũtonya kũrohingũka, kĩrĩa gĩothe mangĩenda gũtuĩka marotuĩka kĩo, kĩrĩa mangĩenda kũheo Mwathani ũromahe, na kĩrĩa ũngĩenda kũmakinyanĩria Mwathani ũromakinyanĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya na twacokia ngatho ithuothe nĩ tugei Mwathani tũrũhĩrwe. Amen, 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 amen. It is officially promised. Amen, amen. God bless you. Karibu. Amen. Amen. Thank you so much. Turugamite roho ugu nigera tuokero wimbo-ini. Thank you mwana mtugateri Joan na Pastor Anwar Lawrence. Oka mtugateri Amos Maishlil. Aria mugaturo uyu ukai tondu tuthite kurikiriria. Eke cigana cingire kaitinokie. Tukahuka kuku. Mundu aikira mundu uyu abai wikare ndio ndaika ithano tu.